Mwambĩrĩrio wa mweri muhituku igoti ria Nyeri nĩ rĩathanire kanitha wa Anglican mwena wa Nyeri ũrĩhe ahunjia atatu a kanitha ũcio ciringi mirioni 6.8 thutha wa igoti kuona atĩ nĩ mathiĩte hathara nene ona makĩhinyĩrĩrio kĩmeciria thutha wa kurugamio wira magĩkwĩrwo marĩ na ndugu ya wendo na arume angĩ. Na riu cira ũcio ndũgũthiraga watĩra thutha wa atatu acio arĩa nĩo Archdeacon John Ndugu, Muthikabu James Maina na Muthikabu Paul Mwangi gũcokia cira riko makiuga atĩ matirĩ maracokio wĩra ona kana kũrĩhwo torĩ igoti irio igĩte. Na kuonania ũrũmwe na Muthikabu wao magana ma arũmĩrĩri a kanitha ũcio nĩ makwĩyumĩrĩtie na njĩra nene igoti-inĩ rĩu kũrĩ arĩa magũmĩirwo nĩ cira ũcio mahetwo thikũ 60 nĩguo meharĩrĩrie gũtwarithia days up to 1st of December for us to do that process, exchange documents, exchange statements of witnesses so that the trial can proceed. Kuhitukira wakiri wa kanitha ũcio nĩ atĩ matigwĩtĩkĩra atatu acio kũgayũkania kanitha kuona Muthikabu ũcio arũmĩrĩire gatiba ya kanitha mbere ya kũmoera ikinya rĩu. We will defend this. We maintain that the bishop is within his power and our constitution to discipline clergy, and that is exactly what he did. Oho nĩ mahinyĩrĩirie atĩ atatu acio matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩhwo ona teni kuona matikoretwo magĩtungatĩra kanitha kuma rĩrĩa marũgamirio wĩra mwaka-inĩ wa 2015. Priests of the Anglican Church, I may not talk of others, are not employees of the church. Those of us who are from that congregation know we pay priests from offerings. Thutha ũcio arũmĩrĩri acio nĩ matabanirie mururungano wa thayũ kuonania ũrũmwe wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.